Arĩa menjaga kware maita mengi marĩkia wĩra wao matigaga marima macio matarĩ mathike, na rĩrĩa kwaura mecũraga maĩ na mũico gũcũngĩrĩria ikuũ. Ũguo nĩguo maũndũ mahiana itũra rĩrĩa Kĩringa thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Runyenjes, kũrĩa marima maya macũngĩrĩtie ikuũ cia andũ 10 gwa kahinda ka mĩaka 2. Peter Kenyua nĩ ũmwe wa arĩa maracakaya endwa ao arĩa matere mĩoyo yao marima maya. Mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ, ithe vamwe na mũrũ wa nyina marikire rima rĩrĩmwe mũgũndarĩ wao rĩrĩa rĩenjetwe maramu. Mzee nĩ erĩgĩte kwendia maramu ava na avaindĩkana maramu, lakini no ũrĩthagia kinya thamaki kwĩ rima rĩu. Rĩu mzee aena wendo wa kwendia maramu ĩngĩ nĩkĩo tũmi tondũ vandu maĩ maumagĩrĩra kwĩ rima rĩu athicaka vingũrĩra vau. Rĩu tuonie takwa aumĩte kũvingũrĩra maĩ ategirwo na aĩ mũrĩe. Mwaka ũmwe mũvĩtũku, Agnes Kamba nake nĩ watere gacũcũ gake vũva wa kũrika irima rĩrĩmwe rĩrĩa rĩvakanĩte na mũciĩ wake gũkũ, nake Stephen Wainaina akĩgurara vũva wa kũgwa irima rĩrĩmwe mũthiarĩ wa mwaka mũthiru. Kwagwire kamwanake gacũcũ gakwa atĩ nĩkwa kathiĩte kwĩthamba, ndakathiĩte kwĩthamba tũgĩkaratia thikũ itha, tũgĩkaratia thikũ igĩrĩ akathatũ nĩo twakonire nako gaeka kuo na tikwae mwanake mũnini. Niĩ narĩkia gũkwa varĩa ngina rutwa ninacokire ngĩvirwa thibitarĩ Kĩeni, ngĩthiĩ naguo ngĩkoma thikũ 10 na ngĩrĩrwa ngiri 10 ngĩvũrwa mbica kuma Skala nginya va. Marima maya matigĩtwo theri kũrĩa wanathengia mageria mao kwiriga, amwe ao makoretwo makĩrigũra matekũmenya ũgwati ũrĩa mang'etherete rĩu kũraura. Aciari nao makĩũrwo gũkorwo metho kũmenyerera ciana ciao kavinda gaka cukuru civingĩtwe. Ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno gwĩ ciana iria twĩ nacio na ona andũ agima engĩ, tondũ kwĩ niĩ marima mau mecũrĩte manji nĩ ũgwati kwĩ ũgitĩri, tondũ ekinaĩ no mecirie kũgera ndũngĩro na kũmaikia kuma njĩrĩ. Rĩu nĩ twaiya irugu vandu ava gũkora ciana ciitũ ithomagĩra wa gũkwĩria na tũkĩũngana twĩ aciari tũgũka tũkiriga. No athuĩ twairigire other people no marauka kwirigũra makĩrĩza gũtangũ. Wanathengia mĩtino ĩrĩa yonekanĩte marimarĩ maya, amwe aekari marauga thirikari ndĩbatiĩ kũmathika kuona engĩ ao matũmagĩra maĩ ma marima maya kũrĩma ũrĩmi. Nĩ wega thirikari ya kaunti onayo tũnyitanĩre nayo itue wĩ watho ũvĩtũkue wĩ watho atĩ mũndũ guothe ũkenjaga maramu no nginya andĩkanĩre na mwene mũgũnda arĩkia kwenja maramu akathika irima rĩu nĩguo tũnyivanyivie mogwati mama tũrona. Kana angĩkorwo tũgwakorwo county ĩna interest pengine ya gũthondeka pan tũgwa andũ ana gũkũ marauga no marekererio maĩ ĩgakorwo nayo mwene mũgũnda ũcio nake nĩ aretĩkĩra kwenderia county nĩketha ĩkorwo area nĩ kũthondekwa pan ya gũtũmĩka nĩ community yothe. Kwĩ andũ arĩa magũrire maramu to nĩo mavenanirie nĩ makũthika na matiathika, titũmera mauke mathike tũngĩmauria matũteithie ũrĩa kũngirigwa. Nĩ rĩcũrue nĩ thetu rĩ kapisa rĩenda kwa flat rĩa kuguo mũkona nĩguo wega mũtigae gũkorwo gwĩkari no rĩtigekare rĩ open ũguo. Kũrũmĩrĩra namba nene ya arĩa matete mĩoyo yao kumana na marima maya, rĩu thirikari ya kaunti nĩ ũrĩte gũka na mĩtaratara mĩkinyanĩru gũtigĩrĩra nĩ mathikwa kana nĩ mairigwa. Inooro TV kuma kaunti ya Embu, Betagwa Peter Mongai.